Kwamukire na ngeithi cia gicecenga o haria uri mwiroreri wa Gikuyu TV ni rihanda ithaa ringire ko twikurehera mohoro hwa-ini wa umuthi mwikuyu gwaga cia mburi igeragira njira ya hia cito igeragira moko kana na njira ya kanua hari uri ni thiini wa metha itu ya mohoro hwa-ini wa umuthi nie ngigutungiria mohoro ma ndirwehero rwa umutho njitau KAMAU WANJIRU na nie ngeto WANJIRU wa MWAURA ngakunyita ugeni oro ringi mbere ya tumataburukitie tukoro tugikumenyithia matemo ma mohoro amwe matukuharirie hwa-ini wa umuthi nyate ofitha a ugitiri mari hamwe na andu aria makoragwo mari na utaramu wa ciĩgiĩ ndithuki ni marĩkĩtie kuhithukia gruneti mukawa-ini wa Dusit. Naguo cira wa munini wa mucithania munene nwe Philomena Bete Muiru no urathie na mbere igoti nene guku bũrũri-inĩ na mutaratara mwerũ wa githomo wa 2633 ukoro ukihurwo jekini thirikari maginto ko tukirika thiini wa metha itu ya wonjoria undumwe na iharu-ini tukimenya uria ciana cia atumia iregariura kimathako ndugathie haraya. Na rutambĩrĩrie mohoro maitu ikereka ritu ria mbere ataramu a ciĩgiĩ nduthuki muthenya wa umuthi ni mahithuririe gruneti iria irahuthagirwo ni itoi mukawa-ini wa Dusit tharĩkĩra-inĩ iria iratigire mioyo ya makiria ma andu 20 makwite mahithukirie nduthuki ici hindi iria mekuhuraga muriungo mukawa-ini mari na ngwatanĩro na maabitha ugitiri niguo kuona kana kwina mundu kana itharaita riothe ringikorwo riri ugwati na ria ukorwo riratigirwo riria birigiceni ino irathiaga na mbere muno kuona ati uhonokania wa andu ni uhanire ta urikireire. Na tukimwika riboti ĩngĩ ni ati mawakiri aria marugamĩrĩire munini wa mucithania munene nwe Philomena Bete Muiru ni maheanire itũmi ciao cia kuregana na kwendekithio kwa wakiri Kawal Kulechi ukorwo akikuruhania na cira uria ung'etheire munini wa mucithania munene wa kuhuthira wabici yake urwo ndumwe na CIIKO cia ungumania. O igoti ni rithikiririe cira uria urandikithitio ni wabici ya DPP akienda Senators James Orengo ndumwe na Okongo Omongeni magirio gukorwo marugamĩrĩire Philomena Muiru thiini wa cira uyu. Riu acirithania atano aria megũthikagĩria cira uyu ni mathaganirie ati ni magakorwo magitũngania itua ria tariki 24 mweri-ini oro uyu turi alleging infringement of her specific individual rights. It's not a group suit. Somebody else can't come and bring a grievance that has no nexus to the case. If they have a problem with the AG's exercising his power and DPP, let them file their own case. My submissions in response to the submissions by my colleague Mr. Kimoli in support of Mr. Harvey's application are that those are hypothetical scenarios. It's full of conjecture, suppositions, presumptions. Courts don't deal with hypothetical scenarios. Courts deal with historical facts, real controversies, not imagined scenarios. Na tukigira ciĩgiĩ githomo ni atiriri mutaratara mweru wa githomo wa 2633 ugukorwo ukirutithio wira minister wa githomo nwe Faruthi Amina Mohamed ni ugite ati thirikari ni igite keheri-ini milioni 200 iria ikuhuthika hari gukinyaniria mutaratara uyu. Amina ikutunganagia uhoro uyu thutha wa gukinya giikaro kana mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ mathomo kuria akorirwo agitaura riboti no na njira ikindirite makiria. John Momwirore no uratutamburukiria riboti ino. Ni thutha wa gukinya mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ mathomo kuria Amina Mohamed egwikinyitie gutariria uria mutaratara mweru wa githomo gia 2633 gigukorwo gigitwarithio na mbere at grade 12 and proceeds to tertiary education. Amina augite ministry yake ni igite keheri-ini ciringi milioni 200
Neguo gukinyaneria mutaratara uyu ona thengia ya gukorwo kuri na ihinga ngurani. Hari woyani wa ciana thukuru-ini cia thekondarĩ, Amina nĩ ateteire ministry ya gĩthomo akiuga atĩ woyani wa ciana cia form 1 ndũrarĩ na kĩremithia oro gĩothe na warĩ wa ma na waragania. The ministry has carried out the Form 1 selection exercise. The ministry carried out the Form 1 selection exercise using criteria that are fair and accurate. The process was digitized and quality assured by senior officers from the ministry all along to ensure integrity and transparency. All candidates had an equal chance of getting selected to their preferred schools based on merit, on equity, on choice, and on affirmative action. Gukiri uguo Amina augite ni makinyeirwo ni mateta maciana gukorwo cigitwo cukuru iria matakorwo magicagura, akiuga ministry ni rorete ndeto iyo na kumatungatira na njira njega. In summary, candidates were placed in various categories of schools as follows: the national schools, 31,337, extra county, 128,838, county, 148,215, sub-county, 722,318, and special needs education, 1,626. The ministry has contributed to improve the digitization of the Form 1 selection process. This year, we scaled up transmission of admission letters online to include county schools, in addition to national and extra county schools that pioneered this practice last year. Mutaratara wa githomo uri urahuthikaga hau kabere ni wa 844. Ngiribotera Gikuyu TV. Ritwa riakwa ni Muiruri John Mo. Gatho cia mwanya John Mo ni undu wa riboti kuma gĩikaro kĩa mbunge. Tumurike riboti ĩngĩ ĩgiĩ arutani na TSC ni ati orere njĩra ya gwetha ũiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa arutani kĩa NAT o ũndũ ũmwe na mwandĩki wao nĩwe TSC ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩethanwo nayo. Mũiguithania mũnene gatagatĩ ga ciama ici cierĩ nĩ orĩtie akorwo agĩtamania riboti yake mbere ya igoti mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Watho ũyũ gathikirwo ũmũthĩ nĩ mũcirithania wa igoti rĩa mawĩra nĩwe Maureen Onyango, kuria o mwena ũkorirwo ũgĩtetera igũrũ rĩa kwaga gũtĩĩa watho wa igoti ũrĩa wĩrĩga gũkorwo ũkĩgathĩkwo na hau gabere. Kũringana na kĩama kĩa arutani kĩa NAT, TSC ndĩkoretwo ĩgĩtĩĩa watho wa igoti wa kũrũgamia ũthamia wa arutani, ũndũ ũrĩa we mwandĩki ũyũ wa arutani nĩwe TSC akorirwo akĩregana naguo na njĩra nene makĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrũmwe wa thũgũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Francis Atwoli nĩendekithĩtie arangĩri makoragwo methaĩte na mĩcinga. Akĩaria mũrũgamĩrĩri ũyũ wa kotu nĩ augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arangĩri aya ũkoragwo methaĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno rĩrĩa makorwo magĩcemania na mogwati ta maya, kuona nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkorwo makĩng'etherwo nĩ rĩrĩa kwatuthũka maũndũ ta maya. Oho nĩ ugĩte kana ona kũrĩ ũguo nĩ ugĩte atĩ ũheani ũyũ wa mĩcinga no nginyagia ũkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩgwete. The private security firms must be allowed and must be licensed to allow their private security officers to carry firearms. Hii mambo ya mtu kusimama na rungu kwa gate, hiyo ni kitu ilipitwa na wakati. In Uganda is the same. In Rwanda, Kigali is the same. We go to Burundi is the same. And I don't see why Kenya, under the threat of terrorism, we should not be able to arm our security personnel, private security personnel. Ndikĩwe woni waku wĩgiĩ riboti iyo ya Atwoli kana rĩendekithia rĩa Atwoli ũngĩkorwo ũhana atĩa? Nima ngwĩciria nĩ ũndũ mwega kuona atĩ andũ aya nĩo makoragwo marĩ a mbere, ona kũrĩ andũ ndaiga makiuga mũthenya wa ira atĩ ona nĩ magũkorwo magĩthomithio makĩria igũrũ rĩa ũngĩigua mũndũ kana ũngĩona mũndũ yena mũcingari ũngĩka atĩa, ũngĩgitĩra na njĩra ĩrĩkũ. Nona tondũ ndarĩ na mathaita ma gũkorwo agĩng'ethanĩra na mũndũ ũyũ kana mwĩkũĩrwo ũyũ, nona nĩambire anambe athare muoyo wake kwa gũkorwo kwĩna njĩra, nona nake nĩarakĩona kwa gũkorwo kwĩna njĩra njegega ya gũtigĩrĩra atĩ ona manĩo mĩcinga ĩno rĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ kana kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ũhoro wa ma na riboti iyo ĩgagĩtũhe kanya ithuĩ ga kwamba gwĩkĩria oro hanini
na tugicokereria ni tugukorwo na mangi maingi ugu ndukae gukorwo ugithie haraya ugenda gukorwo keraniria hamwe na ithi namba ya thimu ni 0721890311 thini wa ngenda cia kiriu Facebook ni Gikuyu television na thini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndugathi haraya ni tugucokereria